Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na mũthenya ũkoragwo na maũndũ maingĩ, na nĩguo tũrĩkagĩrĩria kiumia gitũ naguo, na nĩtũkoragwo tũkĩenda gũtiriha wega rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩatũhete ũhoti ũcio na tũgagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 nĩ ngwendaga tũthome laini ya 31
ona gũtuĩka laini ĩno nĩ ndĩroririo ciũria nyingĩ, harĩa ndorio ciũria ndĩmwĩraga nĩ ndorio ciũria na ndĩragĩcokia, na nĩ kũrĩ comment ciĩho iragĩkomentirwo, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ andũ no magĩte na meciria mega maũndũ-inĩ mothe, na andũ nĩ magĩte na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, na rĩu magataũkwo mũno. Maandĩko maroiga mũtwari wa ndũmĩrĩri ũmwe agateng'era agatũngana na ũngĩ. Kiugo kĩu nĩ kĩrorĩirio ciũria mũno, nake mũrekio ũmwe agathiĩ agatũngana na ũngĩ, magathiĩ kũmenyithia mũthamaki wa Babuloni atĩ itũũra rĩake nĩ rĩgwatĩirwo na ndwere ciothe. Ũhoro ũcio nĩ ũrorĩirio ciũria. Ningĩ Mariũko nĩ megwatĩirwo ona kuo Ndia-inĩ kũrĩa kwĩ marura gũgacinwo na mwaki, nao andũ a ita magatuĩka nda. Na andũ a ita nĩ arĩkũ? Tondũ andũ a ita kũratuĩka nĩ matuĩkĩte nda. Nĩ harĩ mũthuri ũrandarĩirie wega na aranjĩra atĩrĩrĩ, andũ a ita nĩ andũ arĩa moimĩte mũndũ thutha, na nĩ andũ arĩa makoragwo makũbuatĩte. No ita rĩrĩ rĩkainainio na rĩkainainĩka. Aranjĩra ndarataũkĩtwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia 51, no tũkĩrĩthoma nĩ ararĩtaũkirwo rĩothe, na arona ũhoro wothe wa Jeremia tokĩrĩire haha. Ndĩrakĩmwĩra ũgayanĩtio na marũngo o ũrĩa ndamũtarĩirie tũkĩambĩrĩria. O tarĩa ndĩrathiĩ ngĩmwĩraga Ezekieli twakinya chapter 5 yambe ĩkinyie hau kuma 6 ĩgũthiĩ ũndũ ũngĩ, ĩthiĩ 6, 7, 8, 9, ĩthiĩ ũndũ ũngĩ 10, 11, 12, ĩthiĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ marũngo macio mothe nĩ ndĩmũtarĩirie na ngakĩmwĩra, angĩkorwo we nĩwe wa ita rĩa Jehova, tiga gũtuĩka nda nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, tondũ ndwĩhota kũnyitĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maũndũ marĩa Isiraeli monire na ciama iria ciaringagwo nĩ Musa nĩ maũndũ ma itua nda. No mũndũ ũgwĩtwo Harũni na Huri makĩmenya ithuĩ tũtigũtuĩka nda kĩrĩndĩ gĩgĩtuĩka nda. Nĩ kũnyitĩrĩra tu wĩra wa Ngai, nĩ kũnyitĩrĩra tu Moses nginya tũtigĩrĩre nĩ atoria. Maũndũ ma itua nda nĩ maraiguĩka na matũ maitũ. Ũkaigua nĩ watuĩkĩra nda na ũkaigua ũguo tiguo ũkwendaga. Meciria magathoronjana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ rekei ndĩmwĩre, okorwo kũrĩ andũ mahĩngithĩtie kanitha nĩ ithuĩ ahunjia. Makaigua maũndũ ma itua nda, makaigua ta mangĩcoka na thutha. Nĩ tũharaganĩtie na ndĩtaranagĩria ho wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Mũndũ akaigua ihĩng'ania ndangĩka ũguo.
no kwarorwo gukoneka ũguo nĩguo. Maũndũ maitũ enda makoneka, andũ othe makainaina na andũ othe makamaka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ nakuo Ndia-inĩ kũrĩa kwĩ marura gũgacinwo na mwaki, nao andũ a ita magatuĩka nda. Ita rĩa Jehova nĩ rĩtuĩkĩte nda, ariũ na ithe witũ. Na ita rĩa Jehova nĩ rĩcokanĩrĩirie wega, no rĩkahurunjwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Inyuĩ mwamũrĩtwo. Ndĩrerire mũtungatĩri ũmwe, ndĩramwĩra no nginya twĩhithe, no nginya mwĩhithe, na tiga kwenda gũthiĩ ũkĩhũraga gĩthũri ugage we nĩwe. Ũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, ũnyitagĩrĩra ng'ania na mahoya, tiga kwĩgũtha gĩthũri. Nĩ ndige kwĩgũtha gĩthũri, niĩ nĩ niĩ ndeithagia ng'ania, tondũ maũndũ maitua nda. Ngai nĩ atũteithie tondũ rĩrĩa mokaga makaharagania ita rĩothe. Inyuĩ itugĩ cia wĩra wa Ngai nĩ mũkũbatara kwĩhitha mũno. Nĩ mũkũbatara kwĩhitha mũno. Tondũ nĩ gũthurwo mũthurĩtwo na mũkamũrwo. Atĩ mũtwari wa ndũmĩrĩri ũmwe agateng'era agatũngana na ũngĩ. Ndũmĩrĩri nĩ mũtwarĩte na nĩ mũkinyĩtie, ariũ na ithe witũ. No mũtikae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri icio mũtwarĩte na mũkinyĩtie. Mũtikae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa iroto na cioneki iria muonete. Bwana asifiwe sana. Nake mũreki ũmwe agathiĩ agatũngana na ũngĩ, magĩthiĩ kũmenyithia mũthamaki wa Babuloni atĩ itũũra rĩake nĩ rĩgwatĩirwo na ndwere ciothe. Ngai arotũteithia. Inyuĩ nĩ inyuĩ arekio a mahinda maya. Tereke ngwĩre, ndũkae kũhang'io nĩ kĩroto kana kĩoneki. Gĩtikae gũkũhang'ia kana kĩoneki gĩkũhĩngĩce meciria. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ inyuĩ nĩ gũthurwo mũthurĩtwo mũrĩ ita rĩa Jehova. Na mũtikae gũtuĩka nda. Mũtikae kũmaka. Mũtiganĩrie wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Mũtikae kũmaka, mũtiganĩrie hinya ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mũtikae gũtiganĩria wĩra ũrĩa mwamũrĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ mariũko mothe nĩ megwatĩirwo. Kũrĩa gũthaka guothe nĩ kwĩgwatĩirwo. Ona kuo Ndia-inĩ kũrĩa kwĩ marura gũgacinwo na mwaki.
na waindo aita magatuĩka nda. Bwana asifiwe sana. Andũ aita nĩ atuĩku nda. Ngai atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo menyerera ndũkae gũtuĩka nda, tondũ nĩwe ita rĩa Jehova. Menyerera mũno ndũkae gũtuĩka nda, ũtiganĩrie wĩra wa Ngai, ũtiganĩrie kĩoneki kĩa Ngai, ũtiganĩrie ndũmĩrĩri cia Ngai, tondũ ũngĩheria ũrĩa watiganĩria wĩra wake, na ndangĩherithĩka nĩwe, we nĩwe ũkũherithĩka, na nowe ũgacoka gwake wĩnyihĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 33 na nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũgũthoma wega, na tũtikae gũtiganĩria wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya, tũtikae gũtiganĩria wĩra wa Ngai. Tiga gũtuĩka nda na ũtige kũmaka, tondũ we nĩwe ithanwa rĩa kũrũa mbara, we nĩwe itharaita rĩa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 verse 33, nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, mwarĩ wa Babuloni atariĩ ta kĩhuhĩro kĩa ngano, o ihinda rĩrĩa gĩkũrangwo gĩkĩaraganio, tondũ no kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye. Atĩ no kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye. Atĩ nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, mwarĩ wa Babuloni atariĩ ta kĩhuhĩro kĩa ngano, o ihinda rĩrĩa gĩkũrangwo gĩkĩaraganio, tondũ no kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye. Tukĩambĩrĩria ũhoro wa Jeremia, ndakũrĩa Jeremia nĩ aragia na thimo ciĩ thĩinĩ mũno, akĩaria ũhoro wa magetha ihinda rĩrĩ. Ũngĩcokera maandĩko maya thĩinĩ wa Joeli na thĩinĩ wa anabii arĩa angĩ a Ngai a tene, araria ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa magetha rĩkinye, mwene wĩra agethe, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩehere mũhuro wa riũa, gĩtwarwo kũrĩa o mũndũ eriragĩria, nginya na arĩa me mawaganu-inĩ no meriragĩria gũgakinya Jerusalemu njerũ, na kĩu nĩkĩo gĩkeno. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũyũ gakĩringithanio na mwarĩ wa Babuloni, nake erwo atariĩ ta kĩhuhĩro kĩa ngano, rĩrĩa gĩkũrangwo gĩkĩaraganio wega. Kĩhuhĩro kĩa ngano nĩ kwaragwo ciandarũa, makũnia ma gũgĩitĩra magetha, na ikaraganio wega ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ kahinda kanini gatigaru ihinda rĩa magetha rĩkinye.
na gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ekũgĩra kanitha. Na andũ korwo mbeca iria methaga mũhuro wario nĩ makambata nacio matu-inĩ, ithuĩ na tũtingĩrĩo na ndururu ya kũruta wĩra ta ũyũ wa Ngai. Andũ magĩcindana nũ ũkainũkia hĩba nene na makũnia maingĩ, no Ngai witũ nake aroraga ngoro nĩ Ngai ũyũ, ndarĩ itherũ. Ihinda rĩa magetha we wĩharĩrĩirie atĩa? Ona mũrĩmi rĩ, irio ciake ciakinyĩrĩra nĩ kũgethwo nĩ eharagĩrĩria, ona nĩ ahataga ikũmbĩ, nĩ aharagĩrĩria ciandarũa ici, agaciaragania wega nĩgetha one harĩa gũita magetha. Ngai nĩ andeithie na agũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai agitĩre mũno na akũgitĩre mũno. Ngai amenyerere na akũmenyerere mũno. Ngai andũrie na agũtũrie mũno. Wega-inĩ wake no tugi-inĩ wake, nĩgetha tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ ndĩriragĩria mũno gũkona Mwathani. Nĩ ndĩriragĩria mũno gũkona ndungata cia Ngai cia tene, aya Jeremia, aya matoririe naruo na kĩeha na maithori. Nĩ tũrahunjĩria kĩrĩndĩ no tũraririkana kũmera gwĩ kũndũ gũthiagwo, no nĩ tũraririkana kũmahe kandi cia harambĩ, nĩ tũraririkana kũmetĩra matega, no tũtiraririkana ona kanitha kũrĩa tũrekĩra matega maitũ, kũmaririkania gwĩ kũndũ gũthiagwo. Nĩ tũmerĩirio tonga na maũndũ manene, no nĩ tũriganĩirwo nĩ kũmera magetha makirie gũkinya. Na gũtirĩ magetha ũngĩgetha wĩ mũrĩmi ũtathikĩrĩire, o mũndũ athikĩrĩre wĩtĩkio wake. Mwathani arogocwo mũno. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩgetha. Roho wa Ngai nĩ ageretie gũikĩria wĩra ũyũ tĩri akaũthikĩrĩra wega, no nĩ tũũtuĩte tũhũ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũrutĩte na agatũthomithia, no nĩ tũtuĩkĩte andũ aitherũ. Nĩ tũtuĩkĩte andũ aitherũ. Roho wa Ngai nĩ ageretie kwĩnyihia na agatuĩka mũtũteithia, no ũgĩ ũrĩa tũhetwo kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkautua wa biacara. Ũmenyo ũrĩa tũhetwo wa kiugo kĩa Ngai ũkaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ, ũgathiorwo na mwena wa rũgũrũ kana na mwena wa itherero, tũgatuĩka kwĩhũnia nĩguo na kwĩnyotora naguo na gwĩtĩĩa naguo, na tũkambĩrĩria kwĩraha na motonga manene, na tũkambĩrĩria kwĩyamba mũno. Wĩikaraga nyũmba ya mbeca cigana, wĩkĩraga thaa ya mbeca cigana, na nĩ wĩra-inĩ ũyũ magetha makirie gũkinya. Mwene mũgũnda akirie kũingĩra mũgũnda, na ũririkane ngerekano yaheanirwo ya mũndũ ũmwe warĩ na andũ ake a wĩra a mũgũnda wa mĩthabibũ. Marĩ mĩthabibũ-inĩ ya mweneo, makĩona mũriũ wa mwene mũgũnda agĩũka. Othe makĩiyũrwo nĩ roho wa ũiru, othe makĩaria na mũgambo ũmwe, makĩnyitanĩra, makiuga ũrĩa ũroka rĩ, niwe ũgatuĩka mũgai wa mũgũnda ũyũ, tondũ nowe mwana wa mwena wa irigithathi wa mwene mũgũnda.
nitumunyite na tumwike uru ni tondu wa roho wa uiru, ni tondu wa roho wa rumena. Tumugere ngero na tumurage mugunda uyu mure. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Uiru ni mukuru muno, ti hindi wa mbiriria. Ngai witu ni mwihokeku. Arimi acio makinyita murio wa mwene mugunda na makimwika uru, nowe ndaigana kwiyuriria. Uguo andu mario migunda-ini, mario magetha-ini na mario mahanda-ini, no ni maraiguira mwene tiri uru. Andu mario mawira-ini mandikitwo na makaheo mbeca nyingi, no maraiguira mwene wira uru. Ngai witu ni mwihokeku. Ngiambiriria guthinikanio wira-ini wa Theophilus TV, gwatuikire ndirihaga andu a wira. Na horo ucio niturawaririe muno ira haha na muthoni. No ni ndire mundu uri ndatunya ciringi yake iria tuiguaneire, tondu muhandi na muhuri wa mbeu njuru ni ahurire akigeria gutigithukania na kiganda, mwene kiganda na aruti wira nigetha ahote gwikinyira. No kwi Ngai uiguaga tha na kwi Ngai wonaga, na kwi Ngai uiguaga ariu na Ithe witu. Na gwituika ni negenaga muno, ni negenagia andu a wira muno. Igieni kibatu kona ninyonage tari guo, ona ndonaga ta negenaga, ona ndonaga ta negenaga, ndona anga nderirwo ngiona hi anga niguo. Riu nginya ndona muruti wa wira ngakiraga, no ngona hihi namo mahitia andu itikira mathie. Mwathani arogocwo. Ngai aromuteithia ariu na Ithe witu, mutigatuike onuhi tondu mukunuhu, mutigatuike akwanangana tondu ni mukwanangwo, tondu inyuĩ mutianangĩtwo. Niguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atiriri, inyuĩ mwananganaga na inyuĩ mutianangĩtwo. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra rũcinĩ rũrũ nĩ kaĩ mũrĩ na haro. Kaĩ mũrĩ na haro. Bwana asifiwe sana. Mwene mugunda rĩrĩa onire ũrĩa mũriũ eko, ruo rũkĩihũra. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariu na arĩ Ithe witũ. Mwĩhokei Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Tondu ihinda nĩ ikinyu na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndaraikara ariu na arĩ Ithe witũ, atonanĩtie hinya na ũhoti wake, atonanĩtie ũtorania wake. Jeremia wĩra ũrĩa arutĩte kwĩ hĩndĩ wendete gũtuo wa tũhũ, na nĩ ũkũndirikania maandĩko macio harĩa ndagũthomeire. Nĩ atumia a itũũra rĩetagwo Pathirosi, atumia oru, nĩ ta maciarĩtwo nĩ mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe. Makĩmwĩra ithuĩ twĩka maũndũ marĩa tũreka tũkenie mũthamaki, ona tũtingĩgũkenia Jeremia, ona tũtikũĩ na tũtiũĩ Ngai ũcio waku. Atumia a Pathirosi makĩgia mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ũtungata-inĩ, makĩmũnyũrũrithia mũno, makĩmũnyararithia mũno, na makĩmũnyũrũria mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra.
no nyende ũndirikanie twathomete Jeremia cigana akorwo nĩ ũkũririkana ũhoro ũcio, tondũ gũtirĩ ũndũ ibuku rĩrĩ rĩtatũthomithĩtie. No kĩrĩa ndĩmũhoyagĩra mũno nĩ ũũgĩ na ũtaũku, no menyo na ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai, nĩgetha mũhĩge mwĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩgererio ruo-inĩ nĩ atumia acio, na atumia no magererie wĩra wa Ngai ruo-inĩ mangĩhotora. No Jeremia ndatigithĩirie kwaria, ndatigithĩirie kũhanda kũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũhanda, ndatigithĩirie gũthiĩ kũrĩa mũthamaki Jehoiakimu, ndatigithĩirie gũthiĩ kũgũra mĩgũnda na kwendia, ndatigithĩirie ũndũ ũrĩa wothe ekaga wa ũtungata nĩ gũũkĩrĩrwo nĩ atumia aya Pathirosi. Na ti mbara yarĩ hũthũ, no Ngai akĩmwĩkĩra hinya na ũhoti, Ngai akĩhotanĩra matũ make, no mamũiguaga. Matũ ma Jeremia no maiguaga Ngai, ona okĩrĩrwo nĩ atumia aya Pathirosi. Atumia a rũrũ ndakwĩrire nĩ arĩa marugaga, magathambia thani na thaburia, mũthuri agĩũka agakora nĩ gũthambia thani na thaburia na andũ nĩ marĩte, ũkerwo nĩ ona ũgũta gwĩkũruge. Amwe itũ twanekora hatĩka-inĩ icio, no tondũ wa ũtugi ũyũ wa Ngai. Na ũgakirĩrĩria tu, ũkarara ũkĩruta mĩago, ũgakĩa ũkagũtha maĩ ngirathi ũkamatua iria, ũgakunda maĩ ũkamatua soda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ ndirĩ ndaga mĩthigwiti nyũmba, ona ũngĩũka na ndagĩka-inĩ ĩno ndiendaga kwaga mĩthigwiti nyũmba na thwiti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ndirĩ ndaga mĩthigwiti nyũmba na ndenda kwaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩmĩigaga hakuhĩ nani. Ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka gũkũ ndũngĩaga mĩthigwiti. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩthiĩ ũgakoragwo ndwĩhingĩte no ndũrahota kũrĩa, ũkagũtha tũmĩthigwiti twĩrĩ na tũmaĩ we ũgakoma, na rũciũ ũkaroka gũkĩra rũcinĩ tene mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ na activities ingĩ nyingĩ. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩ rũnene, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũtongorie, na mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na korwo no mũgĩtue gĩtoero kĩanyu, korwo no ũgĩtue irio ciaku, ndũngĩmakio nĩ nyama cia thĩ, ndũngĩmakio nĩ gĩtheri gĩa thĩ, ndũngĩmakio nĩ irio cia mũhuro wa riũa, tondũ nĩ uge kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Nake Jesũ akĩũcokera harĩa werũ-inĩ akiuga to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo gĩkĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie no gĩgũtũrie muoyo, no gĩkũhe thayũ ũtatũrĩte thayũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. No kaiguaga atumia Pathirosi makiuga nĩ mohoro ũkombo-inĩ wa Jeremia, tondũ nĩ maremirwo nĩ kuoha Jeremia na ũrogi wao.
nĩ maremirwo nĩ kuoha Jeremia na ũganga wao wa kĩroho kĩao. Jeremia nĩ areganire kũiganĩra moko-inĩ mao. Ariũ na arĩ ithe witũ, ningĩrwo explain ũtungata nĩ kĩĩ, no njuge nĩ ruo. Ingĩrwo gĩthirĩ nĩwe tũrahonjia ũmũthĩ. Ũtungata nĩ kĩĩ? Ũtungata nĩ ruo. Gũkũ thĩ nĩgetha ũkona muoyo. Wathiĩ mũciĩ nĩ ruo. Wathiĩ na gũkũ bara nĩ ruo. Wathiĩ kanitha-inĩ nĩ ruo. Wathiĩ matũũra-inĩ nĩ ruo. No ruo rũrũ rũrigagĩrĩria muoyo-inĩ wa tene na tene. Ũguo no nginya ũhande ruo nĩgetha ũkagetha muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndagereire mwaki-inĩ, ngĩkoma ngĩũria Ngai, ĩ nĩwe wanjĩtĩte? Ĩ. Ngwatanĩro yakwa nawe hana atĩa? Nĩndĩrathekagia mũndũ ũmwe kwĩ hĩndĩ Ngai andũmĩire araika magĩthekia mũno the whole night. Ndegarũrwo ngakora maũndũ marĩa ndĩrerwo. Ndegarũrwo rũgendo rwarĩ rũthaka mũno. Hĩndĩ ĩyo ũkomete ruo-inĩ, ũgereire thĩna-inĩ, ũgereire mwaki-inĩ, no igũrũ rĩgakwarĩrĩria rĩrĩa werigwo. Kĩinĩrwo akĩarĩrio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona tondũ ndikana kwarĩ mũthenya wa Sunday, kwarokaga Sunday, ngiuga ndikũingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ndahũthirwo guoko ũkĩra tiga kuga ndũkũingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũkĩra we ithe tũtiarĩkia. Nĩ ndeciragia nĩ mũndũ. Ũkĩra wĩharĩrie, ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngĩgũthwo rũhĩ guoko gũkũ, ndahũthirwo guoko kwa ũmotho. Ngĩgũthwo guoko, rĩtara ũkĩigua ũkĩra, ingĩra wĩra, thiĩ ũhunjie. Bwana asifiwe sana. Ngĩũkĩra ngĩthekaga. Maũndũ marĩa mothe moimaho Ngai akamaũra. Ngai nĩ aũraga mũndũ mĩrigo mĩritũ, na niĩ reke ngwĩre ndĩna ũira ũcio. Niĩ ngĩrũgama ũguo njuge nĩ njaũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩ twaheo nĩ Lucy thĩinĩ wa Jeremia 44:15-16. Na nĩtũkũrora haha hanini nĩgetha andũ aya Ngai manyite wega na mataũkwo. Jeremia 44 nĩ maneho. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũgũthoma hau. Thire Isaia. Ngai. Nyuma na rũgano rwa Isaia 44 ikĩo hakiri iroko kũu. Bwana asifiwe sana. Taki tucoke na thutha hanini na twambĩrĩrie haha 15. Hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ. Aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ ũbumba. Ona atumia othe arĩa marũgamĩte hakuhĩ magĩcokeria Jeremia ũhoro. Marĩ kĩũngano-inĩ kĩnene. Naguo ũguo nĩ ta kuga andũ othe arĩa matũrĩte bũrũri ũcio wa Misiri o kũu Pathirosi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ha ũhoro ũcio ũtũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩũigua ona atĩa.
makiuga tũtingĩigua ona atĩa. Ngai witũ arotũteithia. Tũtingĩigua Jeremia, tũtingĩũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ati ha ũhoro ũcio ũtũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ, tũtingĩigua ona atĩa. No nĩ kũhingia tũkũhingia ũhoro wothe ũrĩa twarĩtie na tũnua twitũ wa atĩ tũcinagĩre mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba, na tũmũrutagĩre indo iria irutagwo cia kũnyuo o ta ũrĩa twekaga ithuĩ ene na maithe maitũ na athamaki aitũ ona anene aitũ kũu matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na irio nyingĩ na twarĩ agacĩru na tũtionaga ũũru. Ugai ameni. Ũgacĩru nĩ ũtũmaga mũndũ etĩye. Kũhona nĩ gũtũmaga mũndũ ariganĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Makĩra Jeremia nĩ ũtũhete ũhoro na nĩ ũgwetete rĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩigua ona atĩa. Atumia Pathirosi makiuga nĩ ũtũhete ũhoro Jeremia, kiria kanua, na nĩ tũiguĩte, no tũtũrĩte ũkombo-inĩ waku. Reke tũthiĩ kamweretho tũkainĩre mũthamaki witũ na tũnyue ndibei itũ. To hĩndĩ ĩyo twarĩ igweta, twarĩ ngumo, nĩ ithuĩ twoigaga gũkũ, nĩ ithuĩ nding'ũri ici, na tũkaina rwĩmbo, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici cia Pathirosi, tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ngai ũronjiguĩrĩra tha. Na ona Mũpathirosi wothe wananyũrũria angĩũka moko-inĩ makwa no ngũmwĩra karibu sana, tondũ wotugi no ũnene wa Ngai. Nditungataga nĩgetha ng'ano, ndungataga nĩgetha ngona Ngai. Ona nĩ muoyo njethaga, ndugeci atĩ niĩ nĩ nginyanĩire. Ngai arotũteithia. Atumia makinyũrũria Jeremia, atumia magĩũkĩrĩra Jeremia na makĩmwĩra ithuĩ tũtingĩkũigua. Ũngĩthoma no Isaia 44 yothe ĩ ũritũ mũingĩ mũno na nĩ tũgĩthomete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Makiuga mekwenda gũcinĩra mũthamaki mũndũ wa nja ũbumba, mekwenda kũrũmĩrĩra mũthamaki mũndũ wa nja, na nĩwe megũcinĩra ũbumba. Bwana asifiwe sana. No Jeremia no athire na mbere kwarĩrio nĩ Ngai. Ona mambararia Ngai ya mũndũ wa nja ũyũ, ona mambararia mũthamaki mũndũ wa nja ũyũ. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga muone maũndũ marĩa tũrathoma Biblia-inĩ ta matekĩkaga ũtũũro-inĩ wanyu. Maũndũ maya makorwo mahũthũ mũno tũkĩmathoma theory, no practical. Reke ndĩmwĩre nĩ marĩ ruo, na niĩ mamwe mamo nĩ nyonete makĩhappen practically. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũreciria rika rĩa atumia ya Pathirosi nĩrĩiyũkagia Jeremia, na nĩ ũrĩa atumia maiguĩkaga. Nĩ ũrĩa atumia nĩ maiguĩkaga mũno ariũ na ithe witũ. Nĩkĩo maũndũ mangĩ mũndũ ambaga gũkira namo, andũ meyonere kahora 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 kahora, no gakirĩrĩria handũ ha kwaria ũgakunda maĩ. Waigua nĩ mahiũha mũno matingĩmereka ũgagĩtua, na makwagĩrĩra ũgakĩmeria. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ,
watu wa mata nĩ kũrathima warathima, na wameria nĩ mũrĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ ciugo cia ũũgĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũikari mũtigitina niwe menyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Na ngĩkinyia ũhoro hau. Tarĩu ona ũraigua ũhoro ũyũ, menya gĩtũmi kĩa wĩigue, no ũcokerwo, na gĩtũmi gĩcokerwo Jeremia 44 kwanjia 15. Ona tũngĩambĩrĩria hau 14 no ũngĩeiguĩra na 13. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu, andũ othe magarũrũkĩre Ngai na matungate Ngai. Ndũkamake nĩ kũrĩa ũgereire, ndũkamake nĩ ruo rũrĩa ũiguĩte. Ndakwĩra ningĩtwo interview ũmũthĩ, na ndigũgĩtwo tondũ ndigũka kwanyu interview. No rekei ndĩmwĩre, ndingĩũka interview gwaku, ndũgĩcie atĩ no njũke, ndingĩũka. Angĩkorwo ya hĩndĩ ya kanitha yahingwo nĩ ndaregire na ndethetwo biũ nĩ ceceni nyingĩ. Ngĩmera mwenda ũhoro ũrĩ ũrute Theophilus TV, onayo nĩ media house. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩndahĩtanĩtwo naniĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩndirikana kũrĩa ndatũkania nao haka Makis, makiuga ũrĩa tuona tarĩ wĩ ũrĩa. Ngai akĩnjenjia, ndaingĩrire kũrĩa itaingĩraga hardware ya gũthiĩ kũrora rangi marendia atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngĩthiũrũrũka ũguo ngĩoera gakari gakwa ngĩthiĩra, ngĩkorwo kũrĩa Gathanji. Ngai akĩnjĩra rĩu-rĩ, tagerera kĩrĩa ĩno ya Ngurumo, ngĩgera tũbĩra twa Cocoro, ngari ĩgĩkwama, ngĩthiĩ kumĩra yakwama-rĩ, ngĩcoka thutha gũthiĩ kũrora kana nĩnguona anake maikaraga hau ũguo nĩgetha moke. Yakwamire irima-inĩ, rĩarĩ he handũ henjetwo irima rĩarĩ iriku mũno, tondũ na nĩnyonaga ti ndoro kwarĩ, ĩkĩhatana thĩ. Ngĩthiĩ ngĩona andũ ngĩti-inĩ na makamera na kĩ. Ngĩcoka Ngai endaga ngari ĩyo ĩhate, njoke thutha ndĩcirie kũrora anake harĩa mangĩndeithia. Ngĩkora andũ a kamera na makanyona, ngarora ngĩmenya nĩ mũkire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngĩcoka ngari-inĩ kahora, ndarumia ngari ĩgĩgũthũka rĩmwe ĩgĩikũrũka ngĩgera nakũu, matindire hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa Njetha-inĩ ndirĩ hĩndĩ ndendaga kũingĩra kanitha, no ndaingĩraga na bodaboda na tuk-tuk. Ngari yakwa ĩ thutha ũguo, Ngai akĩhitha. Ũtugi ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai, na Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndakwĩra ingĩtwo interview njũrio explain ũtungata nĩkĩ, no njĩre andũ nĩ ruo, no nĩgetha ũkona Ngai, ti nĩgetha ũrĩe wega kana ũnyue wega. Nĩ ũrĩaga nyama na ngima na nyeni cia kienyeji, no kaigua nĩ wahũna na nĩ wererũka, ũkahũrĩrwo thimũ, ngima ĩrĩa ĩgathira. Mwathani arogocwo. Ti kũrĩa wega na ti kũnyua wega, ona ũkariganĩrwo nĩkĩ ũkũrĩte. Kwĩ mũthenya ũmwe ndahũrĩirwo thimũ hĩndĩ ndarĩkia kũrĩa sapa, mũthenya ũmwe ngĩrwo ĩhĩ andũ aya nĩmegũthirĩra haha, gwathiĩ mahoere. Na nĩmenyaga andũ mena bata wa mahoya thimũ-inĩ, na andũ mabatarĩte, na andũ mena itherũ.
najuanga Ngai nĩ amenyithagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ nĩguo ndoragia ndĩrarĩte kĩhũa-ĩ, ngĩona na ndirĩgĩte kũrĩa. Nĩ wĩra ũyũ. Ndĩna ũndũ ũngĩtũma njĩre Ngai nĩ thengio. Ndĩna ũndũ ũngĩtũma njĩre Ngai nĩ thengio. Na njuge ngatho nĩ ciaku, Emmanuel wa Ngai. Mwathani aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Nĩngeretie mũno kũrikĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, na ngoria Ngai arenda atĩa narĩo. No andũ maigue nĩ maigua-ĩ, kana nĩ andũ maigue marutĩke na mamenye. Na tũrorete kũrĩrĩkia-rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ-rĩ, nĩtũrĩgũthaga gĩthũri nĩtũthomete ibuku rĩa Jeremia rĩothe, hatarĩ ũndũ tũĩ na hatarĩ ũndũ tũraririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ ũndũ itonete ibuku-inĩ rĩrĩ. Rĩrĩ wĩtĩtwo getwo Goliathũ, rĩrĩ wĩtĩtwo getwo Hamani, na mũgwĩti wa Hamani na mũgwĩti wa Goliathũ nĩwe wamũruta gwĩthamba, no ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ Moridekai ndabatarĩte nĩ gĩkuũ. Goliathũ nĩ kũnyarara nyararire maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Atumia Pathirosi makahoithia andũ mĩhianano na andũ magetĩkĩra. Ti hĩndĩ kwambĩrĩria, ona hĩndĩ ya Jeremia noguo kwarĩ. Makoigua ithuĩ tũtingĩkũigua na tũtingĩgũthikĩrĩria gĩthirĩ. Wĩgũtuĩka Goliathũ mĩaka mĩingĩ, wĩgũtuĩka Hamani mĩaka mĩingĩ, tũtũrĩte ũkombo-inĩ. Ũkombo-inĩ ũrĩkũ? Nũũ ndĩ ndatunya ciringi yake? Nũũ ndĩ ndaga kũrĩha? Ona thiĩte wĩra arutĩte thikũ 5, mũndũ ndathire na ithaa rĩmwe rĩake, oe guoko igũrũ. Ona arĩ wa bamĩrĩ, ona arĩ Mũgĩkũyũ, oige nĩ watũtunyire. Na mũndũ oige hĩndĩ ĩyo twarutaga wĩra gwaku, ndwatũheaga cai, ndwatũheaga irio, nĩ ũkaruta wĩra na ũkarĩa. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũkoima mwena wa ũmotho na wa ũrĩo, no mũndũ ndaraiganĩra. Na ndona kĩndũ kĩuruta gũkomereria matumbĩ ma nyoka, ũtekũmenya. Ũtekũmenya. Ngĩrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ngwaria na nguga. Mũndũ ũrĩa ũkũigua igue, wa kũnyita nyite, wa gwĩtĩkie, wa gũthiĩ atige gũtũnogia rũgendo-inĩ. Tondũ andũ angĩ twĩna rũgendo-inĩ no mena gambut, na marekĩra gambut hĩndĩ ya riũa. Sitaki kusumbuliwa. Rekei ndungatĩre Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Ndikwenda ũhinga. Atumia a Pathirosi matiagiririe Jeremia atungate. Matiagiririe Jeremia atungate. Matiagiririe matũ make mage kũigua Ngai. Matũ ma mũrũ wa Ithe witũ Jeremia no maiguaga Ngai, no athĩkagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa tũtue matua mega na marũmu. Akorwo nĩ ũratua matua hamwe na niĩ, tue matua.
no tigo kinya harĩa ũgĩcokaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu tũrorete rebo ya ciana iria njiarĩte ciatũre kanitha, ĩyo noyo mbara ĩrĩa ndigĩtie nditũ. Aingĩ ao metereire makũrio na manenehio mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndirĩ toro, ndĩ roho-inĩ wa Ngai, na ti kĩroto-inĩ ndĩ, ona ti kĩoneki-inĩ ndĩ, ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kĩrĩa kĩnyarairagwo, kĩrĩa kĩnyũrũragio, kĩrĩa kĩmenagwo, no niĩ mũrĩithi wakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai nĩ akũhe ũtaũku. Ũgĩtua matua marĩa ũgũtua, tũkĩrĩkĩria ibuku rĩrĩa Jeremia, ũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua, tondũ magetha. Bwana asifiwe sana. Nĩ haraganĩtio wega harĩa mekũigwo. Niĩ tondũ Ngai nĩ athurĩire wĩra ũyũ, nĩ ndĩmwĩraga nĩ waku wĩra baba, ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ waku ũyũ na Ngai wa igũrũ, na ndirĩ nda complain. Tondũ nĩthomete maandĩko maya ma Jeremia na ma Isaia, nginya no kwĩ andũ makinya makanyita mũtwe makoria, woi maitũ wanjiarire nduĩke mũtetania. Nĩ mwaki ũgoka ũhana mwaki, kũnyararithio ũkamenithio nginya itũũra-inĩ, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo nginya gĩgagũthekagio nawe ũkona ayanga nĩguo. Bwana asifiwe sana. No wethukia ngoro-inĩ yaku ũkaigua ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ njega, no ũgathikĩrĩria ũkaigua mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ atumia Pathiros nĩ merire Jeremia, ithuĩ tũtingĩkũigua, ithuĩ tũkũinamĩra Ngai itũ ya mũndũ wa nja. Twĩna Ngai itũ ĩrĩa ĩtũtongoragia ya mũndũ wa nja. Twĩna Ngai ĩrĩa tũrĩrũmagĩrĩra ya mũndũ wa nja, mũthamaki. No ũcio mũndũ wa nja nĩ mwĩte, nĩ mũthure, nĩ mũthomu. Nĩwe tũrĩrũmagĩra Jeremia, ithuĩ tũtingĩkũigua. Tũtingĩenda kũigua ũhoro wa Ngai icio ciaku. Hallelujah. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 laini ya 34, Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon nĩ ta kũmeria atũmeretie, agatũhehenja, agatũtiga ta kanyũngũ gatheri, agatũtiga ta kĩnyũngũ gĩtheri gĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ, nĩ kũmerũkia atũmerũkĩtie o ta ndamathia, nayo nda yake akamĩiyũria indo citũ iria irĩ mũrĩo, agacoka agatũikia na nja. Hallelujah. Tũkahihinywo. Wĩra ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega mũno. Nĩndĩroreire mũno Zoom ĩripitĩtwo, na nĩnguga Zoom ĩmwe mũripitĩrwo either ũmũthĩ kana rũciũ mathaa ma thaa 2. So twekaga cia mĩcemanio ya Zoom, wambe wone unit ĩrĩa yathũkirio, wambe wone ũtungata ũrĩa waharaganirio.
Ujiri ũgwĩciria atĩa? Nĩtwakuona mĩcemanio ya Zoom meeting. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ arĩa mũreka Zoom na wothe, kwanja atumia, wahĩtio theke wĩ mũcemanio-inĩ wa Zoom, ngũrumwo nawe ndore na hamwe. Rĩu ndaikaraga ndumĩtie handũ ha kũrumithania ciana cia kĩrĩndĩ na kĩgongona. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha. Twaria nawe mũno na thimũ, nĩngũtũma ume kwa mũthurigu. Nĩngũmbĩte. Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩnguga icokerwo thaa 2 mũkorwo mwĩoni mwĩrorere wĩra ũrĩa waharaganirio. Mĩcemanio ya Zoom tũkĩonanaga tũkorania ciũria. Mũthikie Saitani ti kahĩĩ, no nĩ mũtorie. Gũtirĩ ũndũ no ũmwe ndanacirĩra gwĩka wĩra-inĩ ũyũ kana kĩgongona-inĩ gĩkĩ itegwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ndikuaga ngoro nani. Hana karagita hĩndĩ ya ndoro. Nĩguo kahũthĩkaga mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda mũkorwo mwĩho mũno. Ũmũthĩ thaa 2 nĩngwĩra Ibra amenye ĩrĩa gũcokera ya Zoom, agerie gũcithikĩrĩria ciothe, ĩcokerwo kuma thaa 2 ũmũthĩ. Na ndĩroka nĩgetha twĩganithie. Ĩroka nĩgetha wone target ĩrĩa ndĩnayo wĩra-inĩ ũyũ na wĩra ũrĩa waharaganirio. Na wewe ona Zoom-inĩ ĩyo wĩ mũtumia, wĩ mũirĩtu ũmenye nĩ ndarumithanirio nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa wanyingĩragia Zoom akĩbutwo wĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na agĩkĩbutwo wĩra na agĩkĩbutĩka. Ugai ameni. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Ti kuga njĩkĩte o maũndũ marĩa mega moiki. Nĩ njaganĩte. Nĩ njĩkĩte maũndũ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia. Musa arakarĩire ihiga ũkĩmũtuĩra. Ona niĩ ndanarakarĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Itua rĩakwa nĩ njũĩ rĩho. No ndekera we Ngai wa igũrũ, ndekera we mũrĩithi mwega, ũhe hinya na ũthambie mbere njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, ngũteithie na ngũgocithie. Atumia ya Pathirosi nĩ mokĩrĩire Jeremia makĩaria mĩario mĩũru, makĩmũruma, makĩmũhaka ndoro. No matũma Jeremia matiagire gũgũthikĩrĩria. Ti therũ we wĩ Ngai. Matũma Jeremia matiagire gũkũigua. Mũrutĩre wa Jeremia wa wĩra ndwacenjirie ona ngoro inamĩte. Ti therũ we wĩ Ngai. Ti therũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rũrũ. Menyerera wĩra ũyũ Ngai nĩ tondũ nĩ waku. Hitha mũno nĩgetha nduĩkanie kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma. Nduma-inĩ ĩno nĩwe ũĩ harĩa ũmĩigaga gwakĩa. Ona Saitani ndoĩ kũrĩa nduma ĩikaraga. Nĩngũgũtĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩngũgũtĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti.
nĩ thengio nĩ mbara iria ũrũĩte, nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa wonanĩtie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, ndambia ũtherie Ngai, ndariĩ ta mwana ũrĩa watiganĩirie mũciari na agĩtia indo ciake oimagare nacio. Acoka mũciĩ ndaingatirwo na ndaregirwo. Nĩ gĩkeno kwagĩire na gũgĩcanjamũkwo mũno, na ũhonokio ũkĩerũhio tondũ nĩ ekĩrirwo gĩcũhĩ na nguo ya igũrũ. Twerũhĩrio ũhonokio no twĩkĩre icũhĩ mũrĩithi mwega. Njerũhĩrio ũhonokio na ũnjĩkĩre nguo ya igũrũ mũrĩithi, nĩgetha ngũgocithie na ngũteithie mũhuro wa riũa. Nĩ ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Nĩ ngũkararia mĩhianano yothe mũhuro wa riũa, itegwĩtigĩra thamaki a thĩ na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mwene thayũ, wĩ Ngai mwene gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Iguĩra kĩgongona gĩkĩ tha, njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Maiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Ũmahingũre maitho ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ. Mona mataũkwo gĩtũmi kĩa mone, maigua mataũkwo gĩtũmi kĩa maigue. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũhithe mũno Mwathani na ũtũgitĩre, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtiĩnyitanĩra na aruti a mĩaki ya kũngĩ ithuĩ. Tũtiĩnyitanĩra na atumia ya Pathirosi. Tũtiĩnyitanĩra nao. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova ndacokia ngatho tondũ ndanathinĩkanĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mĩario ya nago na ngeithi cia nago na gĩtĩo kĩa naga, no wanegocithia tondũ wĩ Ngai. Nĩ ngũruta wĩra waku ũrĩa wathanĩte. Nĩ ngũruta wĩra waku ũrĩa ũhete. Ndigũthikĩrĩria kĩrĩndĩ gĩa thĩ, ngũthikĩrĩria mũgambo waku. Ndigũthikĩrĩria arĩa marĩ akwa kana arĩa tũciranĩirwo nao, ngũthikĩrĩria mũgambo waku ũrĩa ũtangĩhĩtithia njĩra. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, ngĩkwĩra ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai. Hingũra njĩra cia mĩthemba yothe, ũhingũrĩre andũ aku nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma magũteithie na makũgocithie. Ndeiga harĩwe. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndacera mathibitarĩ-inĩ mothe kũrĩ andũ arĩ thĩ arwaru, marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa nengeretwo marĩtwo mao na arĩa itanengeretwo ndaria kũhona. Ndarekereria hinya waku ũhora andũ arĩa mohetwo. Ndarekereria hinya Ngai wakwa Mwathani wakwa wa mĩrimũ ĩno gũthenga thĩinĩ wa andũ aku. Ĩno nĩ mĩrimũ ya ndamathia ndamĩcokia na kũrĩa yumĩte. Ũhora athuri aya, ũhora atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mahonie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mahonie mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Iguĩrĩra andũ aku tha arĩa marĩ mawĩra-inĩ na arĩa maroimagara gũthiĩ mawĩra-inĩ. Maiguĩrĩre tha arĩa me ng'endo-inĩ, arĩa manjĩrĩte nĩ maroka kuma bũrũri wa Amerika, ona arĩa manjĩrĩte nĩ maroka kuma bũrũri-inĩ wa UK.
mahuthirie ng'endo ici Mwathani, makinya na thayo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Arĩa merirĩirie gũkinyithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai kĩgongona kĩama, ririkana arĩa me ng'endo-inĩ, ririkana mawĩra ma moko ma andũ aku, ririkana biacara cia andũ aya Ngai, ririkana mawĩra ma andũ aya Mwathani. Reke moko mao matikahunithie, reke moko mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matuĩke ma gũcokanĩrĩria no ti kũharagania kana kũhurunja, na matikae kũhuna. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai ũtũiguaga, wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama. Ng'endo ciothe cia rĩera-inĩ ci moko-inĩ maku Jehova. Gitĩra arĩa me ng'endo-inĩ, gitĩra arĩa me ng'endo-inĩ, tũgitĩre tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tũhotanĩre Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ciana citũ irĩ mathukuru, na ririkana iria irĩ mĩciĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa waheire wa ciana, ti ciĩkĩrĩirwo mĩrimũ tũthani-inĩ, tũbakũri-inĩ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ waiguire ihoya ritũ, na ciana iria ciothe tũhoeire ciĩ mathibitarĩ ikahona, ona aya ndũmĩirwo marĩtwa mao no mekũhona, ona itatũmĩirwo no mekũhona. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũirĩtu ũgwĩtwo Esther Wanjiru gũthondeka njĩra na kũmũhũthĩria maũndũ. Arĩa maracugurikirie ũhoro wake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mateithie no meke wega. Ũhora mwana ũyũ Ngai roho-inĩ wa depression, ũyũ ndegũthinĩkana ũrĩa Saitani ũbangĩte, nĩ ndĩmuohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai nĩ ũkũririkana Wanjiru arĩ bũrũri wa Saudia, nĩ ũkũmũhotanĩra. Nĩ thengiũ Ngai. He andũ aku wendo wa gũkuanagĩra mĩrigo tondũ no ũtungata. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ngũcokia ngatho ndĩnyihĩtie mũno, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa tũhotithĩtie tũhote gũkorwo tũkinyĩtie ibuku rĩa Jeremia haha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũũgĩ ũrĩa tũgairwo nĩ Roho Mũtheru, reke ũtũũre tũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ ithuĩ rĩrĩa twĩ mũhuro wa riũa, na ũgatũkinyia gwaku igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya wa Sunday, tũtongoria rĩwe Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tũtarũ tũtũ tũhete, nĩ ũtũhete Theophilus TV na ũgatũhe Mũrata wa Ngai TV. Ici ciĩ moko-inĩ maku, reke ikũhunjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekaga na indo ciao, arĩa mataringagĩrĩrio kũruta indo ciao na arĩa matagarũrĩtwo meciria, nĩ atumia pathirosi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciao, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Jehova wĩgocithie nao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩonanie igũrũ rĩao. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rathima arĩa marutaga ciringi ciao 5, 10, mbeca nyinyi na mbeca nyingĩ, othe nĩ andũ aku na wĩgocithagia nao, nĩ tondũ nowe wegocithirie na mũtumia ũrĩa warutire tũhera twĩrĩ. No kiuga gũgũtũra kwĩra naguo tondũ wahũthire ngoro yake yothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana arĩa marehaga indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marutaga icunjĩ ciao cia 10, marutaga nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrutĩke, marutaga nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrũgame, ona marutaga nĩ gũkwenda na kwenda kĩgongona gĩaku. Aya me wendo mũingĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya matarĩ mandiganĩria, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha.
aya matari mairio ngoro nĩ niĩ kana kĩgongona gĩaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mũgĩe na Friday njega ndathime. Tuonane hwainĩ, mahoya-inĩ ma hwainĩ, na Ngai amũrathime. Na arĩa mũteithĩkaga kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ mũthiĩ na mbere na kũũnyitĩrĩra, nĩgetha Ngai witũ amwĩrathimĩre na amwĩke wega. Na ndũkaringĩrĩrio nĩ mũndũ, ndũkaringĩrĩrio nĩ mũndũ. Wĩke ũrĩa Ngai agwathĩte, ti ũrĩa ngwathĩte. Kana waigua mũgambo wa Ngai, wĩke ũrĩa Ngai witũ agwathĩte, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũrathime ng'endo-inĩ cianyu, riumagarĩro-inĩ rĩanyu, ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu, na mũgĩe na wega na ũtugi wa Ngai. Riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, kĩrathimo kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu, na ndakũgitĩrithia kũrĩ ũru wothe na kũrĩ mĩbango yothe ya Saitani. Arĩa kwa warĩ ũtukũ, ndakũgitĩrithia kũrĩ ũiru wa nduma wa Saitani. Ndakwendithĩria kĩrathimo kĩega kĩa Ngai, na ũikare wĩ mũkenu, tiga gũikara ũthitĩtie gĩthithi. Ikaraga ũcanjamũkĩte, na ũikarage matũ maku mathikĩrĩirie Ngai, ndũkage kũigua Ngai nĩ tondũ wa atumia a Pathirosi. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane hwainĩ, mahoya-inĩ ma hwainĩ kuma thaa 4. Tuthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, na rĩu tũkinyĩte Ezekieli chapter 6, na noho tũgũgĩthiĩ na mbere naho. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mũthenya wa Sunday nĩguo tũgakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo
andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mahwa